Matiang'i aliomba tiketi ya Jubilee kuwania urais, asema Jeremiah Kioni. Afueni vituo vikiongezeka baharini. Vituo vya mafuta vinavyoelea baharini Lamu sasa vimeleta afueni kwa wawekezaji. Rais mstaafu Uhuru Kenyatta sasa ateuliwa mpatanishi mkuu mashariki mwa DR Congo. Misri yatoa pendekezo kutuliza Gaza. Aidha, Misri imewataka Hamas kuachilia mateka 5 kila wiki kwa majuma mawili. Nilifungiwa na maiti usiku, asema mwanamke aliyetupwa kaburini. Mwanamke huyo alishambuliwa wakati wa mazishi ya mume wake wa zamani eneo la Nyamira. Amesimulia kuhusu masaibu aliyopitia ambayo pia yalimwacha na majeraha mabaya. Kituo cha polisi chafungwa kwa kushindwa kulipa kodi. Kituo hicho cha Riandira, kaunti ya Kirinyaga, kimefungwa kwa muda usiojulikana kutokana na malikimbizi ya kodi ya milioni 2. Kundi la M23 sasa la badili nia na kukataa kuondoka mjini Walikale, DR Congo. Karatathi ka mbere ka ngathĩti ya Taifa Leo gakandĩkwo na ndemwa nene, gakandĩkwo Gachagua akanyaga breki. Aliyekuwa naibu wa rais amechelea kutumia maneno makali dhidi ya Rais Ruto, akisema kiongozi wa taifa yu huru kufanya ziara katika eneo la Mlima Kenya, ila awahakikishia wananchi kuwa atakamilisha miradi iliyoanzishwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na ile aliahidi mwenyewe. Pia hahojiwi na vituo vya redio kama hapo awali. Masiona mage maige makandĩkwo thĩinĩ wa ngathĩti ya Taifa Leo. Gatheti de na ithatũ rũcinĩ rũrũ, na ngwambĩrĩria na korwo nĩ marĩkũ mahetwo rĩtukatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ici ciothe. Ngathĩti ya The Standard rũgano rwa page 1, below average CS, na CS ũramũrĩkwo nĩ Murkomen, nĩ minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ. Ngathĩti ĩno roiga ũyũ nĩ minister ũremetwo nĩ wĩra, nĩ minister ũgondereire wĩra-inĩ, wĩra wake ti mwĩthĩra, nĩ wĩra wake ti mũkinyanĩru. Nĩkĩ CS kana minister arerwo nĩ aremetwo nĩ wĩra tondũ tharĩko cia itũĩ-inĩ cingĩhĩte? Nĩ tũkoretwo tũkĩigua andũ magĩtharĩkĩrwo rũgongo rwa bũrũri wa Kenya kiumia kĩhĩtũku. Nĩ kũrarĩ na tharĩko ta ici na andũ nĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere na kũragwo nĩ itoi cia Al-Shabaab. Maũndũ maya nĩ marakinyĩte handũ makahana kamathirĩte, no rĩu maũndũ maya nĩ kuongerereka mongererekeire. Oho kũrĩa North Rift ũici wa mahiũ nĩ wongererekete, na gũkũ nginya kuo andũ nĩ moragĩtwo, na namba ya andũ arĩa marathiĩ na mbere na kũragwo nĩ ũndũ wa maũndũ maya megiĩ wĩkinaĩ wa ũici wa mahiũ. Maũndũ maya maroneka nĩ kuongerereka mongererekete. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria maũndũ maingĩ marĩa maronania atĩ maũndũ ma ũgitĩri bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ gũthũka mathũkĩte. Tũkinyĩte handũ nginya Amerika makaruta kĩrĩa metaga travel advisory, mũkana ũrĩa makoragwo makĩruta wĩgiĩ icera icigo imwe cia bũrũri wa Kenya. Ngathĩti ya The Standard ina ndeto ĩkarikĩrio wega. Ngathĩti ya Daily Nation ĩroiga revealed legal fees scandal in counties. Ngathĩti ĩno ĩroiga kwĩna kĩriga kĩgiĩ counties ũrĩa ikoretwo ikĩhũthĩra mabilioni ma mbeca nĩgetha irĩhe mawakiri. Ũkaigua mawakiri nĩ mararĩhwo mbeca, gũgatuĩka atĩ nĩ mararĩhwo mamirioni na mabilioni. No icio ririkane no county iria ikoretwo ikiuga itirĩ na mbeca cia gwĩka maũndũ ma maendeleo. Nĩ tũkoretwo tũkĩrwo nĩ Auditor General atĩ county nyingĩ ikoretwo itarĩ na mbeca oro na imwe iratigia cia maũndũ ma maendeleo, no mawakiri ũkaigua no mbeca mararĩhwo. No ririkane kũrĩ na pending bills ingĩ kũrĩ andũ marutĩte mawĩra thĩinĩ wa county ici, andũ aya matũire metereire mbeca o matirĩhagwo, no mawakiri nĩ mararĩhwo. Ndaigua ũhoro wa county ĩmwe yathitangĩtwo nĩgetha ĩrĩhe hathara ya ciringi milioni 1. No igua igoti-inĩ maretio milioni 1, magĩthiĩ makĩandĩka wakiri wa milioni 10 nĩgetha matikarĩhe milioni 1. Sawa, maũndũ macio maratario nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya People Daily rũgano rwa page 1, police changes raises eyebrows. Ngathĩti ĩno roiga kwĩna ciũria ciĩgiĩ promotion rũhonge-inĩ rwa borithi. Nĩ kũratuĩka atĩ promotion ici igĩkĩka irekĩka gũkĩhĩtũkĩrwo kĩrĩa gĩtagwo kamwene, mũndũ agagĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ aheo promotion tondũ hihi nĩ oĩkaine kana nĩ wa family fulani. Na ningĩ arĩa maraheo promotion nĩ arĩa mararuta gĩtuĩku, we ũtarĩ na gĩtuĩku no toĩkaine ũgaikara oro ũguo. Maũndũ maya nĩ mararĩrĩrio na njĩra ya ngunyangano rũhonge-inĩ rũrũ rwa borithi. Ngĩthiĩ na mbere
na gatheti ya The Standard nä ngwambä nayo nä gå koretwo na wongerereku wa ciäko cia wä kinaä gå kå bå rå ri-inä na gä kä nä kä å ndå kä rathiä na mbere na kå rä he wagagu tayarä nä tå iguä te tharä ko cia itå-inä tå iguä te horo wa ngengi cia wä kinaä iria ikoretwo ikä hå ra andå nginya må thenya ta hä ndä ä rä a president ararä na thabarä gå kå Nairobi maå ndå maya nä maronekania na njä ra nene må no na no tå koretwo tå kä igua tharä ko cia ũici wa mahiũ iria ithiä te na mbere na kuongerereka nä gå coka icokete na igacoka na njä ra nene hamwe na maå ndå mangä marä a maronania atä bå rå ri ndåikaire wega maå ndå-inä ma kä å gä tä ri mwä rä må thiru andå kå rä a mwena wa Turkana nä marakoretwo magĩcakaya ikuũ cia andũ 20 arĩa moragirwo mũhaka-inĩ wa Kenya na Ethiopia no hĩndĩ ĩyo andũ aya matharĩkagĩrwo na kũragwo kũrĩa mwena wa Turkana minister ũrĩa wĩhokeirwo maũndũ ma ũgitĩri wa andũ Kipchumba Murkomen we arĩ kũrĩa mwena wa Elda Maravin nĩ wĩra ũrĩkũ minister Murkomen arutaga Elda Maravin arutaga wĩra wa gũtharĩkĩra deputy president wa tene Rigathi wa Gachagua gũkũ nĩ kũndũ kwarĩ na harambe gũkũ nĩkuo okagĩrĩra Gachagua na kũiga Gachagua nĩ areka ũndũ nĩ gũthiĩ na mbere na gũkĩrĩra thirikari handũ ha gũkorwo akĩoneka maũndũ-inĩ marĩa mangĩoneka nĩ ma wĩra wa kũgacĩrithia ũgitĩri wa andũ hĩndĩ ĩyo andũ moragagwo kũrĩa mwena wa Turkana arĩ kũrĩa siasa-inĩ mwena wa Elda Maravin Murkomen gatheti ĩno rĩngĩ nĩ aremetwo nĩ wĩra na gũtirĩ wĩra ũngĩaraithĩria wa maũndũ ma ministry yake wĩra ũrĩa aroneka agĩithĩria wega nĩ maũndũ ma gĩsiasa nĩkĩo tharĩko cia mĩitũ ya mahiũ icokete kũrĩa mwena wa Samburu igacoka Turkana na icokete Baringo na gatheti ĩno kwĩna wasiwasi na ciĩko nyingĩ cia ũhagũku wa ũgitĩri nĩ ikoretwo ikiriboterwo kũndũ gũtiganĩte rũgongo rwa Kenya tharĩko cia itũ-inĩ icokete na igacoka na njĩra nene mũno na tayarĩ itũĩ cia Al-Shabab nĩ ihithũkĩire kambĩ ĩmwe ya borithi na igacoka kũraga abithaa matanyihiire 6 nĩ thutha tu wa abithaa acio 6 kũragwo kũrĩa mwena wa Garissa tharĩko ĩngĩ nĩ yacokire gũtabanio ona mathaa matathirĩte mwena wa Mandera na kuo gũkũ Mandera nĩ kũratuĩka atĩ komanda wa unit ya borithi arĩa metagwo mũhohio kana reservists onake nĩ acokire kũragwo gũkũ no kuo thirikari ĩtwĩraga atĩ cibũ 5 nĩ manyitirwo mĩgwate hĩndĩ ĩrĩa mathiaga gũteithĩrĩria kũbanga thabarĩ ya president William Ruto gĩcigo-inĩ gĩkĩ ĩno nĩ thabarĩ ĩrĩa president atabanĩtie gĩcigo-inĩ gĩkĩ mweri-inĩ wa kerĩ gwĩtuĩka atĩ cibũ acio nĩ manyitwo mĩgwate na nĩ gũtuĩkaga atĩ cibũ acio manyitwo mĩgwate maingĩririo kana magĩthiĩ onao nginyagia bũrũri wa Somalia na nginya mũthenya wa ũmũthĩ matirĩ monekana gũthũkĩte biũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtũmĩte Amerika marutĩre bũrũri wa Kenya mũkana nĩ mautĩte mukana wa gũkũ Kenya na marutire mukana ũyũ mweri 17 tharĩko ici cia Al-Shabab nĩ kĩonereria atĩ he mũndũ ũremetwo nĩ wĩra gĩkĩ nĩ kĩonereria he mũndũ ũcongĩte wĩra-inĩ gavana wa Mandera wĩtagwo Mohamed Khalif rĩu ona nĩ okĩrĩire thirikari nĩ ũndũ wa tharĩko ici cia Al-Shabab na koiga atĩ thirikari nĩyo ĩratũma tharĩko ici cingĩhe nĩ ũndũ wa borithi kwaga kũrũmĩrĩra na gũthingata mĩkana ya intelligence gũtuĩka ndũmĩrĩri cia intelligence nĩ irarutwo no abithaa gĩ thirikari makaga gũcithingata Khalif nĩ aroiga atĩ andũ nĩ marutĩte notithi na andũ nĩ merĩte borithi o mbere tharĩko ici itakinyĩte na andũ nĩ moigĩte atĩ gwĩ tharĩko cia Al-Shabab irabangwo na nĩ gwatuĩkaga atĩ itoi nĩ igũkĩrania mũhaka ciumĩte bũrũri wa Somalia nĩgetha ciũke itabanie tharĩko bũrũri-inĩ wa Kenya ndũmĩrĩri nĩ ciarutĩtwo na Khalif aroiga atĩ ici nĩ ndũmĩrĩri ciahetwo honge ciothe cia ũgitĩri na atĩ riboti ciarehetwo nginya gũkũ Nairobi no gũtirĩ ũndũ wekirwo na o ta ũrĩa kwĩrĩtwo tharĩko ĩyo nĩ yacokire gwĩkĩka na kĩhaha nĩ atĩ andũ macokire kũragwo no nake Inspector General wa bũrũri wĩtagwo Douglas Kanja nĩ aroiga andũ matige kũingĩria siasa maũndũ-inĩ ma bata ta maũndũ ma kĩũgitĩri na koiga uge wa gavana ũyũ ũretwo Khalif atĩ uge ũcio no wa maheni uge ũcio ti wa ma atĩ gũtirĩ hĩndĩ kwarutĩtwo ndũmĩrĩri cia intelligence no ikĩaga atĩ gũthingatwo ũndũ ũngĩ Khalif aroiga nĩ aroiga atĩ borithi ya mũhohio ya military service atĩ ona nĩ marekereirio ũririkane nĩo marekereirio kũhũrana na Al-Shabab aroiga atĩ nĩ marekereirio nĩ thirikari tondũ matirĩ na matharaita mekiene na atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa matua kũrĩhwo marĩhagwo thumuni o rĩrĩa nginya matirĩ maheo ũrigiti kana ũrũgamĩrĩri wa insurance na nĩ ũndũ wa tharĩko ici o toguo ndoiga nĩ cingĩhĩte mũno o barothi wa Amerika gũkũ Nairobi nĩ rutĩte mũkana na okera andũ matikagerie gũthiĩ Garissa makoiga ona Mandera na gĩcigo kĩa Wajir andũ ao maikare kũraya kaunti icio ndagweta cigathĩkĩirwo mũkana ũrĩa wĩtagwo wa level 4 nĩ mũkana ũrĩa wa igũrũ mũno ũrutagwo nĩ bũrũri wa Amerika na level 4 nĩ kuuga kũndũ kũu nĩ kũũru biũ na ndũkagerie gũkinya kũndũ ta kũu no riboti ingĩ nacio kuma mwena wa North Rift nĩ ironania atĩ to Al-Shabab makoretwo makĩona mwĩgangaro bũrũri-inĩ wa Kenya nginya mĩitũ ya mahiũ ona rĩu nĩ kwĩgangara ĩregangara gũkũ nĩ gũkoretwo na operation ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwo Maliza Uhalifu ĩrĩa mĩkora ya mahiũ yonanĩtio nĩ operation hatarĩ tondũ ona kwĩna operation ĩno mĩkora na mĩitũ ya mahiũ ĩkoretwo ĩkĩgarĩka mĩkora ĩno rĩu
nä kå ratuä ena camba må nene na nä rambä tie gå tabania tharä ona kå rä abithaa gä thirikari na ti abithaa ngathä ya thä abithaa ngathä ya igå rå ya gä thirikari me kå ona mä kore no ndä retigä ra no rathiä na mbere na gwä ka maå ndå maya må thenya wa jumamothi må hiano må nene wa ũtungata wa mũingĩ wĩtagwo Felix Kosgei nĩ arĩ gĩcigo gĩkĩ na arĩ tua ya maendeleo no gũkũ o hau hakuhĩ nĩ harĩa ekagĩra mũcemanio Cibũ nĩ acokire gũtharĩkĩrwo nĩ mĩkora ĩno na akĩũragwo ũyũ nĩ mũnene wa ũtungata wa mũingĩ ena mũcemanio gũkũ na mĩkora ndĩretigĩra yathire hakuhĩ na harĩa ekagĩra mũcemanio na ĩkĩũraga Cibũ Februari mĩkora ĩno nĩ yacokire kũũraga andũ na yoragire andũ Minister wa Interior Murkomen gĩcigo gĩkĩ Icera akiuga nĩ gũkũ aracera nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma ũgitĩri mĩkora nĩgetha ĩmwe nĩ gũtirĩ ũndũ wahana ĩkĩhithũkĩra na ĩkĩũraga andũ mũthenya wa Jumamothi hĩtũku andå erä nä moragirwo kå rä mwena wa Samburu nä mä kora ä no ya ũici wa mahiũ nä kuga atä nginyagia rä u andå arä moragä two Samburu nä kuma mweri wa Januari andå aya rä u nä makinyä tie andå 20 ngathä tä ä no rega Kipchumba Murkomen rä u nä gå tambå rwo atambå rä two nä å ndå wa gwä kä ra thaa cia goro nä å kå rä rä kana akiuga må cibi wake nä wa mbeca cigana nä ekä nguo cia makiri ma mbeca na indo ingä ta icio cia mwä yonanio no wä ra wa å gä tä ri wä ra å cio nä å roneka nä å må remete ngä thiä na mbere na marä a me ngathä tä-inä ä no ya The Standard icera rĩa President William Ruto gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya rĩu rĩtiramenyeka wega kana nĩ rĩgũthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa ngarari iria cikoretwo ciĩho cia aruna ake andũ arĩa me hakuhĩ nake nĩ makoretwo mena ngarari ngathĩti ĩno raiga aruna ake a gĩsiasa matirahota gwĩtĩkanĩria ũhoro wa thabarĩ ĩno kũrĩ arĩa maraigua thabarĩ ĩno ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩkanjwo na arĩa angĩ makaiga atĩ thabarĩ ĩno nĩ ĩthiĩ na mbere ngathĩti ĩno raiga kwĩna arĩa maraiga atĩ thabarĩ ĩno yambe ĩtĩrĩrio andũ aya nĩ maraiga nĩ yabangwo o hĩndĩ ĩrĩa andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya atongoria a gĩcigo kĩa Mount Kenya marutĩtwo kamĩtĩ-inĩ cia bata cia kũrĩa bunge nene na bunge ya Senate na magacoka makoiga thabarĩ ĩno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekĩkĩte kũrĩa bunge nene na bunge ya Senate atĩ no ĩkorwo ĩritũhĩte kũrĩ andũ angĩ magakiuga thabarĩ ĩno nĩ ĩkanjwo angĩ nao mena wasiwasi tondũ thabarĩ ĩno ĩroka hĩndĩ ĩrĩa President William Ruto ekĩranĩire agreement ya kũgĩa na thirikari na mũndũ ũrĩa atũire acambĩtie wĩtagwo Raila Odinga aingĩ nĩ maraiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtakaiyũkio na gĩtirĩ hĩndĩ gĩkaiyũkio gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya no mũno ningĩ ũririkane Ruto we mwenyewe nĩwe watũraga athiũrũrũkaga Mount Kenya nokaga Mount Kenya gũkĩrĩra Uhuru Kenyatta nĩ ũndũ wa handshake yake ĩrĩa yarĩ ho na Raila Odinga ona Ruto nĩwe watũire erĩte andũ a Mount Kenya na agatũra ehĩtĩte akoiga atĩ ndagetĩkĩra kũgĩa na handshake na Raila Odinga tondũ nĩoigaga atĩ cioneki cia Uhuru ciothe ciateirwo hĩndĩ ĩrĩa agĩrĩ handshake na Raila Odinga akoiga we ndangĩhene kana ndangĩtĩkĩra gũkorwo akĩingĩra mũtego-inĩ ta ũyũ MP ũmwe mũruna wa President Ruto gĩcigo kĩa Mount Kenya no ndarenda kũgwetwo nĩ aroiga atĩ mena woni thabarĩ ĩno ya William Ruto ĩbatiĩ kwamba kũrũgamio nĩgetha ũteti ũrĩa ũhiũhĩte gĩcigo kĩa Mount Kenya wambe ũhorahore tondũ thaa ici ũguo Mount Kenya nĩ kũhiũ ũru mũno MP ũyũ nĩ aroiga atĩ maũndũ mamwe mekĩtwo thutha wa Gachagua kũhagũrwo atĩ nĩmo mathũkĩtie akoiga atĩ kĩũndũ ta kĩrĩa kĩrarĩ ho kĩa ndĩndĩ nyoro kũhana kayaragagio gĩkĩ nĩ kĩũndũ handũ ha kũhoreria ithimi cia ũrugarĩ cia gĩsiasa gĩcigo kĩa Mount Kenya aroiga maya nĩmo maũndũ marĩa mathiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria na hihi andũ gũkorwo nĩ mahutatanĩre na thirikari ica ikuhĩ ndĩndĩ nĩ ũkũririkana nĩ arahingũraga wabici cia Assistant County Commissioner kũrĩa mwena wa Kĩharũ na abithaa othe ya administration gũtirĩ ona ũmwe ũrathire kwamũkĩra wabici ĩrĩa marakĩirwo arĩo nĩ gũtuĩkaga abithaa aya nĩ thimũ mahũrĩirwo nĩ mũndũ mũnene mũno thirikari-inĩ na magĩcoka kwĩrwo matikagĩrĩ gũkinya igongona-inĩ rĩrĩ rĩa ndĩndĩ nyoro Women Rep nake gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ũĩkaine mũno nĩ mũndũ wa William Ruto nake nĩ aroiga onake ena tete nene mũno kana ena wasiwasi ũguo nĩ arona thabarĩ ĩno ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩtĩrĩrio Women Rep ũyũ nĩ aroiga thĩna nĩ atĩ President mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku nĩ acerete gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na hĩndĩ ĩyo nĩ acokire kwanĩrĩra project nyingĩ mũno iria nginya mũthenya wa ũmũthĩ nyingĩ itirĩ ciambĩrĩria Women Rep ũyũ nĩ aroiga atĩ mũtugo wa President kũrũgũria project maita merĩ nĩguo ũratũma etwo mũhenania akoiga nĩ koretwo na karĩtwa getagwo kaongo atĩ kĩũndũ gĩkĩ gĩa President kũrũgũria project agacoka agakĩmĩrũgũria rĩngĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratũma andũ mone nĩ mũndũ mũhenania na akoiga President abatiĩ gũka kũrũgũria project cia CDF tondũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩ gĩkuonania thirikari gũtirĩ ũndũ ĩkĩte thabarĩ ĩno yagwetwo ya President William Ruto gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya yarĩ ya mweri wa kanana mwaka wa 2023 hĩndĩ ĩyo President aikarĩte Mount Kenya thikũ ithathatũ kĩmũrutio hĩndĩ ĩyo okĩte kwĩra andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya atĩ mĩario ĩrĩa yarorete gũkũrĩa kĩambĩrĩria yake na Raila Odinga nĩoigaga mĩario ndĩrĩcũngĩrĩria na kĩrĩa gĩtagwo handshake ona maya gũkoneka marĩ o maheni tondũ rĩu ona tiga handshake ĩyo yeragwo Raila rĩu ahana tarĩ ko President aire thirikari-inĩ na nĩ agaĩirwo itĩ cia bata thirikari-inĩ ona andũ ake me thĩinĩ wa ndundu ya ma ministers President ekĩrĩ nyaga hĩndĩ ĩyo
nyoigite ati we ti mundu wa guikaikio ta Uhuru Kenyatta na koiga ati we ndagitikira guthinikirio gukorwo akigira uiguano-ini wa handshake na akira andu gicigo-ini kia Mount Kenya mutikamake gutiri hindi ni ngetikiria Raila Odinga akorwo akigira thirikari-ini me thabari-ini yo mambire kurugama haria Githurai na hindi yo Kimani wa Ichung'wa nioigite ati UDA ndingitikira onari ona kungithia atia gukorwo ikinyitanira na kiama kia ODM ona hindi yo Kimani wa Ichung'wa nioigite miario iria yari iria yacokire kurehe nandiko miario iria yari ithie na mbere kuria mukawa-ini wa Serena nioigaga ndingikorwo ya handshake na Kimani akoiga athia mucemanio uyu nigetha angikohe na handshake akorwo akimigutha icutira nigetha yage gukinyanira nikio atongoria gicigo-ini kia Mount Kenya matukanirwo muno mararigwo maroka kwira andu gicigo-ini kia Mount Kenya atia gutire project iho ya thirikari nene irathie na mbere gutire project yekiene ona handshake iria meraga andu ati gutikagia nayo nionekanite ni maheni tondu handshake ikuo muthenya wa muthi nega ikorwo ona makiria ma handshake ya Uhuru Kenyatta tondu Uhuru Kenyatta gutire hindi ahete Raila Odinga ite cia cabinet na ite cia thirikari eno na ti handshake eno ni thirikari gayanitio hindi ici na riu ndagweta ria William Ruto ria mwaka wa 2023 gatheti no rega gutire project yake njeru aruguritie oro nemwe president okite kuruguria project ciothe cia Uhuru Kenyatta project imwe kuratwika ona ciarikite tene na Uhuru agaciruguria kana ministers ake magaciruguria na igekirwo ibao cia kuonania ati icio ni project irikitie kurugurio nende kumbukitie ati project ici imwe ciokaga ikamunyo ibao cia kuonania ati ni ciaruguritio either ni Uhuru Kenyatta kana minister ake igekirwo ibao njeru ati nigetha cioneke ni ciarugurio ni president William Ruto na undu-ini wa mwanya ciarutwo ibao iria cia mbere cigekirwo ibao ciarutwo ibao cia Uhuru igekirwo ibao cia William Ruto agaoka agaciruguria na andu me hau magacoka kuina ndasi ati project njeru ni yarugurio no na thina ni umwe ati project imwe William Ruto okaga kuruguria rita ria keri kuri na project imwe okite kuruguria rita ria gatatu project ikarugurio ria mbere egatigwo gutari undu urekwo kibao ningi gigoka gigacenjio president William Ruto agoka akaruguria project yo ria keri egatigwo gutari undu urekika kibao gigacenjio project ine imwe ona igoka kurugurio rita ria gatatu maheni maya gatheti no rega nimo marakaritie andu gicigo-ini kia Mount Kenya tereke nguhe muhiano president William Ruto niokite kuruguria project ya shilingi milioni 280 ya irrigation kuria mwena wa iria ri na kundu gwetagwo Kanywa Border ni Embu County na president Ruto aruguritie project ino kuri mweri nyanya mweri wa kanana no ino ndiari project ya William Ruto ino ni project yekitwo na ikarika ni Uhuru Kenyatta yarikite vyo Uhuru akiuma wabici-ini ino ni project yaruguritio ni minister wa mai wa Uhuru Kenyatta wetagwo Cecily Kariuki na yaruguritio ni Cecily Kariuki kuri mweri wa gatatu mwaka wa 2021 kibao kiu gia Cecily Kariuki nikio kia munyitwo gigikirwo kibao kia William Ruto nigetha William Ruto oke arugurie project yaruguritio ni minister Cecily Kariuki na kuratwika amiruguria ni kwagire na andu mari hau makina ndasi muno na makiuga ngemi makiuga project ya rugurio no ni project ya ruguritio obere oguko mwena wa Embu president William Ruto ni oigire ati ni aruguria barabara ya kuma Rukuriri guthie Kathangeri gukinya Kanywa Border ona yo ni bara ya ruguritio robere na kibao gia tene ni kumunyo kia munyitwo gigikirwo kibao kingi nigetha William Ruto one gia kuruguria ona kuri oguo gatheti no rega kwina MPs aria maroiga president akageria gukanja thabari ino yake na ni maroiga thabari ino ikanjiriria mweri 30 mweri uyu wa gatatu aya mwene tayari kwa Mwobi wa Mathira Odome na Njoroge wa Inaina wa kuria Keni muthenya wa ira wa Mwobi na Njoroge maratindire magicina jeshi kinini gethe koimira gutunga president na mamutunga na nduhio wa Mwobi ni akirite billboard na mono kuria Karatina town ya kuigira rigiro ria Karatina neno ni akuga karibu mlima Faith Gitau na akiakoretwo akihungura kuria kwao mashinani akiheana micere na akiheana mboco na agathaitha andu nigetha makoimira gutunga president na mamutunge mena gikeno maundu maya mothe ni maundu marataririo ni gatheti ino ya The Standard riu kamiti cia bunge ni icoketie micemanio mikawa-ini ni kuririkana kaundu gaka ni keritwo ni gathira ati nigetha thirikari honokie mbeca no giki ni kiundu gicokete kamiti cia bunge icoketie micemanio mikawa-ini ya goro giki no kiundu kingi gia guthinia muingi tondu mikawa ino ni ya goro ni irarihwo ni muingi o hindi ria muingi wina mathina ni tukoretwo tukiigua mitaratara ya githirikari iteguthie wega ona gacoerera ni undu wa wagi wa mbeca mitaratara ya githomo ikarite oro uguo no kaigua mbeca ititumitwo mathukuru-ini kwaga mbeca no MPs makaruta micemanio wabici-ini iria ciho magitwara mikawa-ini ya goro haha ni marihinda buririkane MP aya no mekurihwo sitting allowances ona macemanio mikawa no mekurihwo sitting allowances kama kawaida macoke marihe mukawa kuria megwikira mucemanio na maita maingi guku nikuo makoretwo magikoma na gukiria maundu macio mothe iyo bill ni we urariha ni urarigwo Kenya mahuthirire ciringi bilioni
milioni 9.9 ciake gwaka Bunge Towers ĩrĩa yakĩtwo na manyũmba maingĩ ma mĩcemanio, na Kenya marutĩte mbeca ici nĩgetha mĩcemanio ĩtige gũthiĩ mĩkawa-inĩ nĩgetha kuonekane kana no kũhonokio mbeca. Mĩkawa ĩmwe ya goro mĩcemanio ya kamĩtĩ cia bunge ĩkoretwo ĩgĩtwarwo nĩ ta mũkawa wĩtagwo 4 Points by Sheraton. Ũyũ nĩ mũkawa ũkoragwo kũrĩa JKIA, hena Hilton Garden Inn, mũkawa ũkoragwo Mombasa Road, hena Holiday Inn, mũkawa ũkoragwo Two Rivers Mall na mĩkawa ĩngĩ ta ĩyo. Ta rĩu kuma mũthenya wa Jumatatũ, kamĩtĩ ya bunge ya Blue Economy ĩkoretwo na mĩcemanio kĩmurutio kũrĩa Hilton Garden Inn. Kamĩtĩ ya PIC nayo ĩkoretwo Holiday Inn, Two Rivers Mall, makoretwo megũkũ kuma mũthenya wa Iyũ na no megũthiĩ na mbere hakuhĩ kiumia gĩkĩ gĩothe. Kamĩtĩ ya kĩgĩna ya Senate nao makoretwo me kũrĩa 4 Points by Sheraton JKIA, na gũkũ onao nĩ maikarangĩte. Kamĩtĩ ya ũgitĩri nayo ĩkoretwo na mĩcemanio kĩheri, na makoretwo na mĩcemanio thikũ kadhaa. Mũkawa wĩtagwo Glee Hotel nĩ mũkawa wĩ Kiambu County. Kamĩtĩ ya defense nayo thaa ici ũguo ĩkoretwo na mĩcemanio kũrĩa mwena wa Mombatha. Maũndũ maya nĩ maũndũ maronania mĩcemanio ĩrĩa yarĩtwo atĩ ndĩgũthiĩ mĩkawa-inĩ nĩgetha kũhonokio mbeca. Mĩkawa rĩu nĩ ĩgũkĩgunĩka tondũ mĩcemanio nĩ ĩcokete kũu. Ngĩthiĩ kũrĩkĩrĩria na marĩa me ngathĩti ya The Standard, rĩu wana harakati nĩ marahoya thirikari ya Amerika ĩingatithie gavana wa Naikuru Susan Kihika ũrĩa wĩikarĩte gũkũ hakuhĩ rĩu mĩeri ĩrathiĩ 6. Susan gũtuĩkaga athiĩte Amerika kũheo ciana, hetwo ciana ingĩ cia mahatha, no rũtha rũrũ rwa maternity nĩ rũrarigithia nĩ ũrĩa rũkoretwo rũraihĩte rĩu nĩ mĩeri 5 na kuna. Rĩu wana harakati nĩ mandĩkĩire President wa Amerika Donald Trump marũa makamwĩra ethe mũndũ wĩtagwo Susan wa Karura, nĩwe Susan Kihika, amũingatithie nĩgetha oke arutĩre andũ a Naikuru wĩra. Susan akoretwo agĩtwarithia maũndũ ma county nenda-inĩ. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩtũmĩte andũ mambie kũnegena na makoiga nĩ wega yumĩrie oige kana wĩra nĩ ũremete, oige kana gwĩna thĩna, nĩgetha andũ mamenye kana hena gavana ũramatungata kana hihi atikĩrĩ na gavana. Andũ nĩ maroiga maũndũ ma county matikoretwo magĩthiĩ wega. Gũkũ nĩ kũndũ na gũkoretwo kwĩna maũndũ mahĩngĩcanu, na nĩ kũndũ gũkoretwo ona kwĩna ngucanio nyingĩ mũno. Watho ũheanĩte thikũ 90 cia gũthio maternity, no maternity ya mĩeri 5 na gĩcunjĩ. Ĩno Kihika athiĩte, ĩno nĩ maternity ĩrarigithia. No hena kĩũria kĩngĩ kĩa bata andũ maroria. Maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũkũririkana nĩ maũndũ devolved, maya nĩ maũndũ mehokeirwo gavana. Ũyũ nĩ gavana ũrona ndangĩgĩra ciana ciake gũkũ na ndangĩgĩra ciana ciake Naikuru kũrĩa ehokeirwo maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ. Gavana ũyũ gũkariga aragĩikara wabici atĩa? Ũyũ nĩ mũndũ ũratuonia atĩ gũtirĩ ũndũ ekĩte wakiene kũrĩa mathibitarĩ-inĩ, kwoguo we ndangĩhoka atĩ no akorwo agĩthiĩ thibitarĩ iria ci gũkũ bũrũri-inĩ, no athire kũheirwo ciana kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika. Kwoguo na njĩra nguhĩ arera mũingĩ thibitarĩ cia gũkũ ti thibitarĩ harĩ ona gũkũ ũngĩthiĩ no ko ciana ciaku itingĩkĩhona. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa gavana arera andũ a kũrĩa Naikuru na andũ a bũrũri wa Kenya. Ngathĩti ya Daily Nation, rĩu kwĩna kĩriga na kwĩna ciũria cia kana hihi ona gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa ungumania ũhithĩtwo ndeto-inĩ ya mbeca nyingĩ iria counties ikoretwo ikĩrĩha mawakiri. Mamwe nĩ maũndũ na makũrigithia ta kũrĩ mwena wa Marsabit. County no kũratuĩka yarĩhire makĩria ma ciringi, yarĩhire wakiri ciringi mirioni 10 nĩgetha wakiri amatetere cira-inĩ atĩ mathitangĩtwo nĩ mũndũ wendaga kũrĩhwo ciringi mirioni 1 cia hathara, na mũndũ ũyũ athitangaga county nĩ ũndũ wa ngari yake kuoyo na ĩkahingĩrwo ĩkaga gũthiĩ wĩra. Kwoguo county ĩno yahũthĩrire ciringi mirioni 10 nĩgetha mahonokie ciringi mirioni 1. Mwarĩhe wakiri mirioni 10 tondũ atĩ he mũndũ ũrete mirioni 1, kwoguo nĩgetha mũhonokie mirioni 1 mũkĩhũthĩra mirioni 10. No to Marsabit, ndeto ĩno ya mamirioni gũkorwo ĩkĩrĩhwo mawakiri ĩrĩ county nyingĩ gũkũ Nairobi. Mawakiri ana kũratuĩka atĩ mabatiĩ kũrĩhwo 6.2 billion. Ici nĩ kana gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ kĩa 11% harĩ pending bills ciothe cia kaunti ya Nairobi. Naroko wakiri moete mirioni 369 na kuo kũndũ ta Kajiado wakiri moete mirioni 79 kũrĩa mwena wa Kilifi wakiri marĩhĩtwo 71.5 million. Icio nĩ ndĩhe Siaya kũratuĩka 34.6 million nĩ kũrĩhwo, na harĩ icio nĩ kũratuĩka ciringi mirioni 46 nĩ cia wakiri ũmwe. Kũndũ ta Mombatha mawakiri mabatiĩ gũkorwo makĩinũka kana nĩ mainũkĩte na ciringi mirioni 67. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩtarĩirie county na county oro county mbeca iria makoretwo makĩrĩha ũtungata wa kĩwatho kana mawakiri. Migori mirioni 50, Vihiga mirioni 71, Kisumu mirioni 46. Ngĩũka kũrĩkia na rũgano rwĩ haha rwa kĩeha mũno. Rĩu arwaru wa cancer methĩna-inĩ mũnene nĩ kũratuĩka atĩ ihinda-inĩ ta rĩa mweri ũmwe gũtikoretwo na ndawa ya bata ya cancer. Ĩno nĩ ndawa ya gũteithĩrĩria ũthũrimi na ũrigiti wa mũrimũ wa cancer. Ũguo haha hena kĩũndũ ũgwati mũno tondũ nĩ kuga mũrimũ no wage gũthũrimĩka, mũrimũ no wage gũthiĩ na mbere na kũmenyeka ũrĩa ũthiĩte. Ũyũ nĩ mũrimũ wendaga gũikara ũkĩroragwo na arwaru maikarĩte oro ũguo matekũmenya nĩ nakũ, ona arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩambĩrĩria ũrigiti matingĩkorwo makĩambĩrĩria ũrigiti. Ta mũtumia ũretwo Grace Duta nĩ mũrwaru wa cancer, nĩ akoretwo akĩrigitwo, nĩ akoretwo
akoretwo akiheo dawa no ni aracokire kunyitwo ni thina ongi rukorora rwihoro taramenyekana ni rukorora rutarathira ndagitari wake ni aroigire ne gwika scan itagwo PET kana PET CT nigetha ndagitari amenyekana ni abatie gucenjeria nduta dawa koguo aramutuma nigetha agekwo scan iyo no nduta ndahotete gwika scan ino tondu dawa cia kotithia scan ino ni kuratuika ni ithirite bururi-ini wa Kenya nigetha wikwo PET scan ni wambaga guthecwo dawa itagwo radio tracer ni kadosi kanini tukakindu radioactive nigetha cero iria ciena cancer cigutuike ni ikuonekana gutari dawa ino ni kuga cancer ndingihota guthurimikana ni kuga ndagitari wa nduta ndangimurigita tondu ndaramenya ni na kuona ndangihota gukorwo akihota guthii na mbere na urigiti atekumenya maundu uria maikaire ni handu ugwati muno tondu cancer ti murimo wa itheru dawa ino ithirite bururi wothe ni kuratuika gutiri handu dawa ino iri na giki ni kiriga tondu dawa ino ni ironeka thi cia nanja kana kuria ikuguragwo riu arwaru a cancer no bumaroiga matiramenya ni na kumarerwo meterere no cancer yo ni gugicoka gutuika ni gweterera no megugika atia no metereire tondu matire na wiki ni itha magieterere dawa igikinye kana gikuo gigikinye mbere okira gigukinya mbere ni kio mekwamukira giki ni kiuru giake hamuno ona muno kwira murwaru wa cancer eterere dawa niko mutindika umuroretie mbirira-ini kiundu giakieha gutiri na dawa ya bata ya urigiti wa murimo wa cancer gatheti ya Daily Nation ena maundu maingi tugukinyia hau mung'ethaniri wake munene giciuri kia Mount Kenya uria wari deputy president Gatho Gachagua atiri ndumiri tugukorwo tugituma ati ni twetigira Gachagua koguo ni tuthie tumuonie gutiri undu ahana na tumuonie gutiri kundu tangithie hindi iria tukwenda guthie riu ndeto cikire hau reke marangie na ni njui no micemanio ni iragithi na mbere ni megukorwo makimenya wega uria megwika thabari ino iratuika akorwo ni gugiuka tondu tutiramenya wega kwa ihinda riri no ndeto iriga ni gukikanika tondu nyonete nginya andu magikite billboard billboard ikiritwo na igekirwo mbica ithatu ikiritwo mbica ya Kindiki the deputy na igekirwo ya president na igekirwo ya muheshimiwa ucio kimekirite sawa ndigwo ni mweri 31 mweri-ini uyu koguo ni thiku turari horo wa thiku 3-4 hihi kindu ta kiu no gatheti-ini ino no guthoma kaundu president araritie muthenya wa ira ni aroigire ati uria wari attorney general wake minister thaisi ugo wa utungata wa mwingi witagwo JBM Muturi ati incompetent kuga mundu tewi mundu mutukanire mundu urirwo mundu toy wira mundu hohehahe athuritwo no president no ni aroiga ati doi wira wake attorney general na kwamenyekire oro riu ni wekaga ni kugwetwo guo tondu kiri kiuria tungiuria kiuria kiria tungiuria ni Muturi aramenyekanire ni incompetent oro riu cio ni undu wa mbere wa keri watuika incompetent ni gufutagwo kana ni kurutwo gatwarwo ministry ingi tondu Muturi agituika ari incompetent thiini wa wabici ya attorney general ndafutirwo arutirwo wabici ya attorney general agituo minister wa utungata wa mwingi tondu nginyagia thaa icio nowe minister mundu incompetent ni gugithutwo arutagwo haria agatwarwo handu hangi yes ni tukiuge atiriri no ko we incompetent handu hamwe na ukorwo we mwega muno handu haria hangi he mundu ungikorwo haria ndarahota wira no haria hangi ni arahota wira no tugihuthira thiori iyo ri tu assume atiri shavu ikoretwo igiko ni undu wa andu gukorwo matekwimenya ri tungikiuga no competent thaa icio guthirikari ni ya president William Ruto then no tukiassume mundu wothe wane kora agikori shavu ekirwo ni undu wa utuika incompetent no tuge Moses Kuria kwajanga ni okire mu review tondu ari minister wa trade akirutwo minister wa trade agitwo minister wa public service ambiririe trade tukiambĩrĩria thirikari ĩno ambĩrĩire minister wa wonjoria akirutwo minister wa wonjoria agitwarwo public service akiorora muno agikaga maundu maingi minister wa wonjoria ni ukurikana agithie county kwambĩrĩria aggregation zones maundu mau mothe akirutwo agitwarwo public service hĩndĩ ĩrĩa oigaga andu othe ni mekurutwo anga mandĩkwo na kandarathi kindu maundu maingi marigaga anenda kwenda mũmwa maragitari agicoka riu ningi akirutwo kwanja hau agitwarwo nginya gutuika advisor koguo nambire gikaranga kidogo nambire guikaranga nja koguo nake ni maundu ma incompetence no tuge Alfred Mutua onake akiri incompetent tondu arutirwo foreign affairs agitwarwo maundu ma tourism thaa icio kanga ni minister wake wa labor
kiuta kiu andu macenjanĩtio nginya mũndũ ndaramenya kũrĩa arĩ arĩ si wa home arĩ minister wa maĩ thaa ici ũguo nĩ minister wa mĩgũnda onake no incompetence Aden Duale arĩ minister wa defense thaa ici ũguo anga nĩ wa gũtheria njũĩ na marĩa matũ onake no incompetence kwanja yake tũkĩũrie ndeto ya Mũkomen arĩ minister wa barabara tũkĩambia akĩrutwo minister wa barabara agĩtwarwo minister wa mathako na maundu ma yuthi ararutwo riu ningi wa minister wa maundu macio mothe riu ningi aratwarwo minister interior ni minister wa interior koguo onake riu atwaritwo minister miaka iri atwaritwo minister ithatu miaka iri na nduthu onake no tukiuge tũngĩkĩhũthĩra thio rĩrĩa atĩ ũyũ arutirwo attorney general agĩtwarwo minister wa ũtungata wa mũingĩ koguo no ũyũ twarĩtwo maita matatũ rĩ no tukiuga niwe mwihire biu actually tukiuga atia tukiaria horo wa incompetence uhoro wa minister uria kuma oya ministry ya interior thariko cia Al-Shabaab ni gucoka icokete thariko cia uici wa mahiũ ni gucoka icokete guku nikuo turona andu nginya thabari-inĩ ya president andu makihurwo ni mikora. Can you imagine for the first time ever history ni ya bũrũri wa Kenya twina muthavara wa president andu marathi makihuragwo makiyagwo thimu ukahurwo president ya haria ukahurirwo haha ukoiga mbu no ukahurwo thigari cikwiroreire yes tungikiuga atia giko turari horo wa incompetence tungiuga atia tuiguite nginya macibu ni manyitirwo ona macibu makuria Lamu marauga maheo micinga ini ukire macibu manyitirwo makinyitwo migwate na magituika ni mathie Somalia actually tukiri haha reke tucokerie deputy president Kithure Kindiki tumurutire ngobia na tumucokerie ngatho muno tondu ni twamenya ni manya rutaga wira thina wa ministry ya interior tondu kuma hindi iria eherire ministry ya interior ni ahotete gukorwo agika maundu maingi twatura tumuonaga kundu akigeria kuhurana na ekinaeta kuria mwena wa North Rift maundu macio ni gucoka macokete na magathuka muno ndiraigwa mikora riu ikoretwo na mwegangaro na gwitinguria nginya abitha thirikari meku mikora nigethe moni gutiri undu muhana irathie gatharikira andu koguo Kithure Kindiki haria ri amenye ni arutite wira thini wa ministry ya interior tukiaria uhoro wa incompetence tungiuga atia uhoro wa minister uria thaa ici uguo turaigua ati gutire na dawa cia cancer dawa ya cancer ucio ri ini ucio tukuga ati uhoro wake aya ni arwaru ndaigua mweri mugima matikoretwo makiamukira urigiti aria mabati gukorwo magithurimwo murimu wa cancer na aria mabati gukorwo makihurwo bica fulani nigetha cancer ikimenyeke uri hana nigetha ndagitari amenye uria giritwo gutire dawa o hindi atukoretwo tukiigua gutire dawa cia TB o hindi atukoretwo tukiigua gutire dawa cia ARV na nie ndiraigua kwanja uyu ni minister watigari wa attorney general uyu ni minister ureka maundu marahutia mundu moyo wake gukua na kuhona tondu murimo ni horo wa gukua na kuhona nie ndire ndiraigua minister tocio akirwo ni incompetent urera andu makoire manyuite dawa cia ARV ati gutire dawa ni iraga na ciaga ati na ningi gwatwikanga cithito kiria kiagite ni billion imwe ya distribution aya ni andu uramera maikari ugo matekunywa dawa to matiuka kunyura thito ya thirikari mathinekane u ni mundu wina murimu wa cancer tu niki turamwira mweri mugima aikari o uguo eterere ona kiuria ni riri ereterera ki ni dawa areterera kana eterera gikuo tondu kwira murwaru wa cancer aikare mweri umwe etereire actually ni kumwira uramwira eterere gikuo uguo ni kuga atiriri ona ni ndacuthiriria thutha he ibuku riandikitwo ritagwo Mstahiki Meya tamthilia ya Mstahiki Meya he handu yugite ikauga meya arera ndagitari meterere dawa na arwaru me hau raini-inĩ nja koguo maundu maria mandikitwo ibuku-inĩ riu nimo turona nimo maroneka na kiuria ni riri twera arwaru meterere ri ni turaria na cancer nigetha onayo yeterere kana no arwaru turera meterere na tutirakiguithia cancer nigetha ikimeterere tungiaria tungitwaria horo wa incompetence ndiyo no tungiuga uhoro wake muthenya wa muthi tondu actually no tahutitwe ni ricabu tiga hiyo mucaria na ni miaka iri na nuthu ukaigua mundu we ministry ya gatatu ni tukuigua mundu ricabu ingi igiri actually no ni debate njega muno it's a very nice debate agikorwo ricabu ikoretwo igikwo ni undu wa maundu ma incompetence I think the debate uvati gukorwo tugithie na mbere nayo very nice haya olege hinya download app we agiko wina app hapo utapata maneno na hena miario ina letio nigatho ni wa mucoba
Miario no ndirenda ota kumitaukwo wega tondu gathoni wa Mucomba koretwo ari mundu koretwo akiaria miario fulani no ritarire gukonekana ta miario aracenjia na ni arariria radio-ini imwe ya guku bururi-ini ya Githungu na aria maundu maingi na aroneka hana tari maundu mamwe actually ona tita kuregana namo maundu mamwe ni araria mama ni haria twina ciuria akoiga mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ati ari his own enemy ati Gachagua ahagurirwo ni undu wa mitugo yake ati maundu ma kuhagurwo gwake niwe werehereire maundu ma kuhagurwo gwa Gachagua ati niwe watumire makinyanire na akoiga Gachagua ndari na mitugo miega te Gachagua ndoi kwaria wega na ndoi kwariria kandioi kana roiga hindi yo kana tha ici anga ndoi kwariria atongoria kana ndakwe kwariria atongoria ngahe atongoria amwe na MPs amwe arageria na njira tahana agacoka riu kaundu karia karanjikira nganja muno gathoni akoiga Gachagua riu abatie gutiga kwaririria kirima ati riu athi aririria andu angi ati Gachagua ni abatie gukorwo akiguika akiaririria aragwetire ariririe andu ta Jaluo ariririe andu ta Turukana koguo atige kwaririria kirima ati tondu kirima tayari riu nikimuyukitie koguo oimagare aririria andu angi actually aroigire kwaririria andu angi no ni ndirajira kurora ri Gachagua ndaigua akiaria horo wa payslip na horo wa dignity ya payslip na payslip ndigwiciria ni kindu gia kirima peke yake ndigwiciria payslip aroiga uhoro wa payslip ya Mount Kenya payslip ni abururi mugima ni akoretwo akiaria maundu ma ungumania na honge cia githirikari iria akoretwo akiuga maundu maingi akoretwo akiaria mahana tari maundu ma kibururi no muno makiria tareke tuke haha aroiga ni wega arie na aririria andu icigo ingi wa mbere Gachagua ni akoretwo akiaria na andu ta Kalonzo Musyoka akaria na Natembeya akaria na Matiang'i neno ni strategy njega ndiwe kana wa Mucomba arenda Gachagua atige kwaria na Kalonzo athiarie na Ikamba direct sijui ndiwe kana arenda matige kwaria na Natembeya atige kwaria na Matiang'i hihi athi arie na andu a Luhya kana arie na Githii direct mundu uria waneka kaundu kau gakuoneka kararia atekuhitukira nitaguthie mucie wene utekuhura hudi no President William Ruto mwaka wa 2022 tondu hindi yo ni akararirie nginya uria wagitagwo ni tawe gatekeeper wa gicigo kia Mount Kenya Uhuru Kenyatta na akioneka ni ariirie Mount Kenya imwe kwa imwe na Mount Kenya igicoka kumuyukia ti andu aingi mangiyukia mundu utari wao na njira teyo Mount Kenya nikio ya mwanya na nikio wonaga muthenya wa muthi President William Ruto ni aroka keheria andu agicigo kia Mount Kenya tondu eteketie Mount Kenya ndanegerirwo ni mutongoria William Ruto eteketie Mount Kenya amiariirie imwe kwa imwe athire Mount Kenya one on one gutire mundu wa munengeria na gutire mundu ungirwa ati niwe wari kihingo gia kugerera akigira Mount Kenya tukimwenda uguo no kona agithie kuria kwenda kura cia andu a Nyanza aragerera Raila Odinga ona nikiona igua ni aretha Kalonzo Musyoka ndioi kana gathoni wa Mucomba akiuga Gachagua atiarie na andu aria angi ndioi arona kai kwaria na Kalonzo kagutari kwega kwaria na Matiang'i kagutari kwega ndioi kana arenda Gachagua ate andu acio atongoria oige riu ni ndikubatara atongoria aya ati nguthie kwaria imwe kwa imwe na ndui rwa Ikamba ungika uguo kiu ni kindu gitagwo suicide siasa ni yendaga strategy ndungika maundu ta maya uge ati atongoria aria mangiuka ati nio maiguaga ona thaici gutire mundu ungiuka gicione kia Mount Kenya tondu maundu ni macenjetie oige ati riu eguka Mount Kenya ate kugerera atongoria aria me gicione kia Mount Kenya ucio ni undu wa mbere no wa keri gathoni akoiga ati Gachagua tige kwaririria Mount Kenya ariririe ona andu ta Jaluo ariririe andu ta Turukana gathoni ndira gukuria kiuria kimwe na haha niho tugwagira kigerio na tugwa kigerio ni gutua uria ithui twendete andu othe uria ithui turi angwana na thina uyu ni thina ukorwo wi munene mundu wa Mount Kenya angithurwo minister kwa muhiano umukore wabici ni urenda guteithirio gicigo gia kwanyu actually nginya kuri oimite maita maingi ukoraga mundu ucio ena mbica ya twana igite hau twana twina cuma magego aya itonga cio cikira cuma magego agacoka agekira bendera ya bururi wathi kumwira atiriri ndirenda uteithie gicigo gia gwitu mundu ucio akwiraga aca niĩ ndĩ wa bururi
niĩ ndĩ national ndirĩ wa gĩcigo ndirĩ wa gĩcigo ũũ nĩguo thĩna ũkoraga he andũ marĩ wabici-inĩ nene a gĩcigo kĩa Mount Kenya no andũ acio gũtirĩ ũndũ mekire kwao tondũ wa gwĩtua kũrĩa twĩtuaga ithuĩ twĩ national ithuĩ twendaga kwarĩrĩria andũ arĩa angĩ nĩ kwĩyarĩrĩria mareyarĩrĩria ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa tũraria maũndũ maitũ na hena mũndũ ũraria ũhoro wa gĩcigo kĩa Mount Kenya ĩhĩ tũkona rĩu nĩ ũru tareke ngũrie Gathoni wa Mũcomba tondũ nĩ ũrahagũrirwo kuma gĩtĩ-inĩ gĩa kamĩtĩ ya CIOC rĩ na kũrĩ andũ angĩ aya a ndĩndĩ rĩ aya othe marahagũrirwo rĩ marĩrĩirio nũ tigane Gachagua Martha Koome ndangĩthiĩte agere mũthiu tigane Gachagua ithuĩ gũtinatuĩkaga nginya ministers a thirikari amwe nĩ gũbutwo na PS nĩ gũbutwo marabutagwo Gathoni wagire kwarĩrĩrio nĩ andũ acio atũrũkana ũroiga marĩrĩrio nĩkĩ nĩ iguĩte metanĩte press conference magakwarĩrĩria actually Raila rĩ andũ ake nĩo manĩirwo itĩ cia andũ arĩa matunyirwo kamĩtĩ-inĩ cia mbunge no aiguire Raila oiga ndekuoya itĩ icio tondũ cia andũ a Mount Kenya no ithuĩ tũroiga ĩhĩ tũtige kwarĩrĩria andũ aitũ rĩu nĩ twarĩrĩria andũ arĩa angĩ inyuĩ mwaragĩrĩrio no kaũndũ gaka ga gwĩtua nyakiega gaka nĩko karatũrĩa na reke ngwĩre mwana waku ũndũ wa mbere atanamba kwarĩrĩria itũra abatiĩ gũkorwo akĩarĩrĩria bamĩrĩ yanyu angĩkorwo bamĩrĩ yanyu nĩ ratharĩkĩrwo mwendaga mũndũ ũcio ũkwamba kũmwarĩrĩria mwĩta bamĩrĩ nĩgetha mũtige gũtharĩkĩrwo na mũtige kuona ũgwati bamĩrĩ yakorwo ĩ sawa athiarĩrĩria itũra rĩakorwo rĩ sawa rĩu agĩtuĩka nĩ mũndũ ũrarĩrĩria bũrũri ndũngĩkorwo ũkĩarĩrĩria bũrũri na mũciĩ gwaku kũrĩa nĩ kũhũrwo ũrahũrwo no mũno makĩria Gathoni wĩ MP ona Gachagua ndarĩ na gĩtĩ we wĩ MP wĩna gĩtĩ kĩnene rĩu gũkĩra Gachagua rĩu nĩ mwananchi ndũgĩthiĩ mbunge warĩrĩria andũ acio ũroiga ruo na warĩrĩria andũ acio atũrũkana kaĩ ũranega gũkĩmarĩrĩria nĩkĩ no ngĩrĩkia kaũndũ gaka aroiga atĩ Gachagua nĩma nĩaragia mĩario na ageka maũndũ which is true nĩ hĩndĩ ndarora Gachagua mathurwo ngarigwo ũyũ akerwo nũ kwĩrwo ũyũ ngamũrora ngamenya we nĩ ũrĩmenya no Gachagua mwenyewe nĩ acokire akiona mahĩtia make akiuga nĩ ndahera mũno na akĩherera nginya Uhuru Kenyatta na akĩherera bamĩrĩ ya Kenyatta na akĩherera Kenya na akiuga rĩngĩ maũndũ marĩa tuonire matirĩ mekĩka thaa ici ũguo nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa mahana tũtirenda mũndũ ũgũtinda agĩtũcokia na thutha akiugaga ũyũ ekire thaa ici ũguo tũtirĩ na chance na tũtirĩ na kanya ka mĩgayũkano ya mũndũ oigire mũndũ ekire actually korwo nĩ tũgĩcoka na thutha twĩrane maũndũ marĩa mũndũ ekire rĩ no tũririkanie Gathoni nginya tũmũcokie thutha atĩ maingĩra mbunge nĩwe warĩ wa mbere gwĩtia mĩcara kuga yongererwo na akiuga we nĩ mũmbunge abatiĩ gũkorwo ta mũmbunge na akĩambia kwaria ũhoro wa mũcara no tũtimũririkanagia reke nginya ndeto icio hau ndĩna thiorĩ igĩrĩ iria iratũma hihi Gathoni arie ũguo na ndikwenda gũciaria mũno ya mbere hihi Gathoni nĩ njũĩ nĩ enda gĩtĩ kĩa gavana Kiambu toko he assurances arenda tondũ nĩ kwatuĩka he kĩama gĩgũgĩũka tikĩũĩ no ko he assurance arenda nĩgetha amenye gĩtĩ kĩa ũgavana kĩa mbunge gĩatuĩka guaranteed I don't know kana na no thiorĩ ciakwa no ikorwo itarĩ cia biũ gĩtĩ gĩkĩ maratunyirwo itĩ ici maratunyirwo nĩ ciũkaga chairman waigua nĩ chairman wa gĩtĩ gĩa kamĩtĩ gĩũkaga na tũmarupurupu gĩtingĩaga tokorwo hihi he mũndũ ũraigua he marupurupu marorire na marupurupu marorire nĩ ũndũ wa gũkũnyita mbaru we nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩnjokeria marupurupu macio na njĩra ĩngĩ nĩgetha kĩrĩa ndate na gũkũ gĩkorwo gĩgĩcoka na mwena ũyũ hihi assurance ĩyo ya tũmarupurupu nĩyo ĩtaroka no ririkane mũkoretwo mũkĩhĩta itungati ũtungata nĩ ũrĩ thogora reke nginya ndeto icio hau ĩno nĩ mĩtambo